Aruti a wira mukawa Indo ucio marekwira ati mwaki ucio cungiririo ni thitima na uma munene ginyagia wa makiria hinya. Ona gukiri uguo andu a wendi mwega nimeyumiririe na guteithĩrĩria kuhoria mwaki ucio utanatherema na gucungirira hathara makiria. Thirikari ya kaunti ya Narok ni thingiririo kugura ngari cia kuhoria mwaki niguo guteithĩrĩria kuhitana na hathara ĩrĩa ĩngĩcungĩrĩrio ni mitino ya myaki. Sasa hiyo ndio tunapenda kusema kaunti watujaribie, tafadhalini tunawaomba watujaribie tupate hizo magari ya simamoto. Juu kama tungekuwa na hiyo simamoto hata hiyo hasara hatungepata. The only thing that the county can do ni ku increase the firefighters. Narok kungekuwa na firefighters wao at least wakisikia call wakuje haraka. Juu ilibidi hata tunasema moto na mchanga. Gutire mundu uguraria hindi ya mutino ucio. Ukorwo ati thirikari ya kaunti ya Narok ndiri na ngari cia kuhoria mwaki ni undu urakarite aikari a kaunti yo amu o hindi riria kuoneka mitino ya myaki hathara ĩrĩa yumagĩrĩra ndĩrĩ ithabu. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Simon Macharia wa Wangui.